Andũ angĩ rwathi horo wake ndwĩtagwo number 2 structure your time intentionally. Mathaa uria mundu ekaga Ngai atuhete mathaa 24 muthenya ithuothe kana uri president kana uri MCA kana uri ki kana uri ki ithuothe na njokerie mheshimiwa wetagwo Ndindi Nyoro ngatho cia mwanya ni ciugo araririe na graduate na degree na menya uguo ya economics no ngi yakiria development go kwetagwo na university na KU ndiraugire atiriri ona nyuĩ muri itini mumenyage you are just waiting to become former. Tondiga na mana tuika former. Ndige kwetera tugiwa former Moi is the former president, Kibaki the former president, Saitoti the former vice president. All these are formers. Uhuru the former. Only you know tuika Obama former. No matter how eloquent he was. Clinton former. Imagine on a Paul two people Paul four. They were all former. Yes. You know the differences. No former. So get out what really. Undu mwe gwenda gukuria mutunde-ini waku yuragie kiuria giki mundu etagwo David Nginga tondu Ngai ni akuhete mahinda ri na guti mundu heagwo mathaa 24 ri niki gitumaga andu amwe ni matongaga Wanjiru na angi magaikara maria thini ugo ni hogere Kenya mbethe cia andu muigua haha na ngwiri nyambiririe uiru nyambe njokerie ngatho mundu etagwo Mr. Kiura akuragia nguku ena nguku 66 wanyita uguo tugithie nyire nayo no nguthie na matumbe ndagia 390 ona matumbe make ongerera ndugikaria matumbe ma nguku iki muthuri cio kete adaga gutuika mwarimu no athia rora mushara wa mwarimu uri araheo ri akiona na mushara ucio kirio mwega no ndungithomithirie ciana cia kugura gwenda igathoma akiuma ko no igwetagwo Kiura no kuri kundu kuri marito fane Kiura Jebere Munyi Biti Njoka Kenyogoro iyo matu mushara na matikumeta kemunya gwenda kuhata ri Kiura gikiri yes ni my friend muno ri Kiura kiria agicenjia he transformed a certain place in Nyeri kundu gwetagwo na hau handu etagwo njiguwa ni gatito kwanyu ni Nyeri au kiria agicaria ha kureithiria nguku ukinya mutumia yake ni arisainire kuma gwa TSC makirita na ari mwarimu ni athomithagia ari UT Kagumo Teachers Kagumo High School ruo mothe muthuri ucio athiaga na ngari ire akwenda ariaga kiria akwenda athiaga na ekagira ngui ire akwenda niki tondu we uriria ati hane ho gwenda unyita Wanjiru niki gikitumaga mundu aigwe uiru aikorwo Wanjiru itu na yakuria nguku na ikamuhe mbeca ri kitange wa maguru thie kwa Wanjiru ndimuri Wanjiru how did you start this ru handu moke gwaku makuhoekirira tondu mugikunda nywete bangi ya Mount Kenya akiuga mwaki hoyagwo kuri yo riri katugu andu itu mwaki hoyagwo kuri yo riri nduthi wari na Wanjiru muri wa Boston ndiraku niyo kebiria muthenya ungihana kaundu gaku nigekiri atia nikagacirire ng'ombe ciaku niwendiria muno mundu ekaga atia na tondu ri wake ono huri tondu ungekiria mundu kando yake ri ndurucaga utheri waku kunaona utheri muingi you do not lose your light by lighting your neighbor's candle no agithero mundu to Professor Simon Thiongo ari kundu gwita Washington kwa Thomithagia University no ni ndamwe encourage yake PhD uyu urona ru ndamwe encourage adekerwe ndekete mafuku mana I'm the one who has mentored this ni andika haha wow ndi njokagiria Ngai ngatho Professor Simon Thiongo na umete nago na ni member witu wa Quest gwenda kuga atiriri na utone ni okaune gwenda kumuthomithia nigetha ru aginyire makinya macio mangi to ndakirikia PhD ni ndagithire gika degree ngeigire na hu by the way na ndikwenda gutangatha gweno no wega njugia atiriri mathaa maria Ngai akuhete ri matumire undu marakuongerera value muturire-ini waku utige gutura uri volume tiga gutinda broti ongethetie tagu ndaguthaitha reke ngwira Wanjiru na tina uru anake itwara metire muthenya wa campaign wa mbiririe makaheo ge t-shirt kere ito KBB kumibira break kana one time yes gurie miaka eno engi na ri ni orekagira ito gutirake na campaign kwa muhano otho Kenya umenya campaign tigethiraga asha na nikiona gatigathi gukinya Singapore tukumionera atrasine tutirakinya o Singapore iriku ndojurira ni ndi muthomi I don't argue from a platform of ignorance ni ndari Singapore no andu milioni 488 atimia ni milioni 450 athuri ni milioni 340 na ku maciaraga ciana 137 o muthenya na gukuaga andu 85 ndakuhe statistics ta muthomi iyo ngithie kinya kwa ChatGPT na AI ucikore wire atiriri Singapore ndithiaga na kanua ina guciara guticiara wona kanua ati mwaka one nguheo mwana wario ni muthuri tigana nie ngomena ukaheo mwana na giciko ndida uhoro wa andu aya ndiendaga uhoro wa andu aya ni othe ni angore emwe kunde mwana etago kageci kengwire kibiriti ndramega bagane gukunu na ngita ona gekihogia mundu gutune gukunywa ngigwa methe ni tarakunywa gutiukaga undu mwega njiri andu uhoro wa matha ndungituika kiugo time kiuga atire Wanjiru ni akiro time kiuga time in market expires ona iritu yaro na thaka uku mari athaka ona nyina ari o muthaka na njiraga andu being a youth is not a career Asha, it's not a career. We were once young, tulikuwa vijana barubaru. Ujana neta moshi.
inakuja na inafanya nini? Inaenda. Tumira mathaa maku wega. Ino thi duobirwo ri muhano wa thina. Koguo nigetha hote kweruhia maundu maku na mwaka wa 2026 ukwagirira ri no nginya ucenjie ikinya. Nikio njiraga andu matuku maingi new mindset new results. Aiko ni kwenda gucenjia maundu maku Boniface Gikandi uri Murang'a. No nginya ucenjie maundu maku na mionere yaku ya maundu. Aiko mwaka ucio ngi nduri undu urekire ri ikarathi riu wite kamucemanio tiga kwandika resolution abiria kwa nice kindu gitagwo yo etagwo SWOT analysis. Nitwari kihoro wa kindu gitagwo SMART. Tuga S ni specific, M ni measurable, A ni attainable kana achievable, tuga R ni realistic, rewarding and reviewable, na tuga T ni time bound. Na turari horo wa point number 2 kuvanga mathaa maku. Yes. Ugithie mabũrũri ta maya na gũkũngithia ngatono nĩ mathaa maingĩ ndũ magena rĩera igũrũ ũngĩthiĩ mabũrũri ma na nja rĩ. Tau no ndingĩ gũkora London wĩra-inĩ gwaku ndingĩ gũkũgeithia wĩra-inĩ. Mũkwandĩki ndakwĩhete rũtha rwa gũka kũgeithagio nĩ andũ kũu makwĩragwo meterere mũciĩ na ndingĩthiĩ kuona my sister ũkoragwo Birmingham nĩguo twĩrana na niĩ ndingĩthiĩ gũkora my sister rĩcio atĩ ndĩmũkorage thibitarĩ agĩthondeka arwaru ndingĩka ũguo tondũ ndĩ mũndũ mũthomu na niĩ ngera andũ atĩrĩrĩ haha nĩho ngwenda ũmenye mathaa marĩa Ngai akũhete Wanjirũ rĩ tuga kiugo time kiugaga time in market expires. No nginya we uria atiriri tondu nĩ gwatuka muthenya wa umuthi ri wongerera kimuturire-ini waku tondu every day is a learning day. Githomithia ngihunjia kana kuria ngunjagia kuria kanitha-ini wa ACK ndimerire atiriri Bishop Kariuki that today is the tomorrow you are worried about yesterday. Umuthi ni ruo rucio rurakumakagia ira akorwo rurakumakagia na wacokera kumaka kwa ira muthenya wa umuthi ri rucio rugoka ningi rugutigio haria urekire atia urari na muini wale bakuga ndukanjari haria urekire atia ndukanjathe haria uradigite ira mwathani ndangikweheria uguo yeteheretie ho Ngai ndangikweheria uguo Hassan Daudi uri kundu gwetagwo Hassan Daudi ari kundu gwetagwo Subukia na Subukia kurarugama andu ingi muno giti ndio kinya Jomo uyu witagwo governor nake no arathio na hau ndaugire ndikugeria mari cia kwa makiria kinya vithia wa Ngai ogenanagio tukiuga KIB kebake KIB kebicoka gwa bondo cia harurukai ati ona we niwe mucerere kigui ni ra andu moka makanjira kebico we no uthurwo Ngai aikone no uthurwo we na thurwo nake kiangikara gite kiuga ngeiba na thutha kebico we no ututhure guku kirata na hakiri cia guthurwo ni urimu ndikinyitie hau reke ngwire mundu ari wira wake karia yake ngwenda kuga atirira Wanjirũ guti kindu kiamuranagia atheni na atonga Ngai ndari ubaguci Ngai ndari kindu gitagwo horo wa tribal Ngai ndari undu wa kindu gitagwo share Ngai kireka na gukuhe mahinda maku inyuothe mukaheo mari iko muthenya ukire kuri ithuothe no ciiko ciaku cia muthenya ucio gigatuka ri ni citumagwo twike kirio twikaga aria matuiguagera uru twathire cukuru tondu maragia uru muno ri ni juga tutihingire university ndarikia digiri akwa rutani akwa matia kuire mari okuo mundu kwenda guthoma agathome no tondu andu amwe ni mendire gute mahinda mao mathiage kirabu-ini uiwe mundu aretwo kirabu-ini cia amani ukigwa kwanza muthuru waku agitwo kirabu-ini cia amani iyo niyo ng'ondu iria nene muno iyo ni ng'ondu ni ngigu kabona thenge ne haragira ngari ukigwa mundu etwo captain uigwe etwo chairman ucio niwe mundu uria utete indo ciake na njira ya kwirigwo na kwaga kwimenya so no nginya andu matumire mathaa mega wega nigetha maciaro moneke na ndakwira ona muthungu ndariko tauri ukigwa timu hari nyamu citagwo statistics match statistics ukigwa timu ya Arsenal tau no na timu ya Arsenal niwe tongoretie no Arsenal me yakera ndimemenya tari ni araji ya gikombe iria gukioega kiurira yagitigire Liverpool gigitira Manchester City na jone ngorokerwo ni mundu witagwo Jeff Kuria to ni mu Arsenal ukigwa makiuga Arsenal na Man City ri Arsenal ina kindu gitagwo ball possession 90 na Man City 10% no akora 10 Man City na ina possession ya 10% na igeria goal tutira possession thini wa football tutira possession ndio yongagirira hari kindu gitagwo EPL table ndio yongagirira kindu kiria kiongagirira ni kiria kingira netine wanyita ora kwenda akuga koguo to nginya ukona ng'ombe 10 rauma ndungo igire no ukona ng'ombe mwe macuba 50 na gitagwo runo nginya ugenda kindu gitagwo na wisdom na nikio njiraga ndugamira knowledge is power but wisdom is liberty ndio mataurira ta mugikunjo ndakwira knowledge is power but wisdom is liberty ati umenyo ri ni hinya no kiria gikuhe kindu gitagwo wiathi wa muturire ri ni kindu gitagwo wisdom koguo no nginya andu matumire mathaa mao wega nigetha muturire wao gatuika wa kwagirira na gitumi kia ndege ciume Jomo Kenyatta ikinye kundu gwitagwo John F Kennedy kune kuogithiagira airport John F Kennedy International Airport kule gwitagwo New Jersey kule US ni hari kindu gitagwo flight path ri aria mathiaga na ndege ra tugithia muno ni mara understand ndege ndithiagira kuria rithiira ni hari kindu gitagwo latitude na longitude haria ndege igeragira na kimundu kwenda kuhotana ni kuri ciiko na mitugo ya andu aria makoragwo nayo ya hotani yes kuni kwa mundu abati guthi kuhoya kuhoya kirira
Yes. Kwa mathaa matumire wega na by that no nginya you have to invest in your own growth no nginya mwaka mugima ri niguo njuragia andu ri wagoka undu uthomete kuri andu aria ngikangi guteithia ume thina-ini uyu watura uria ngima ya githei kuma January kinya December ndo ni kuri ngima ngiri agwo yo gibene ya mwiri waturia thina gwaku mucii tondu na nduri kionje Ngai ni akuhete ugima wa mwiri wetagirira mundu agoka gwaku agukiria guti mundu gagukiria no njiraga andu horo akuga invest in your own growth ni kuria aiko tauni ndari gwakiura personally ku ndakwira kwa muthuri so Mr. Kiura athomaga sitam no invited ndinya no kuria kwa kana ino wa sitam King'ong'o muthuri uyu ndamukora gwake ndathire ngenda kumenya muno urega na ngikururia muthuri uyu gwetagwo Simon Njugo na Kago nigetha nake Kago murata wakwa ri amenye kaundu karia angika kamuteithie kamutare telefone no kamutware iri ingi na tukithi tukena maundu maria marekwo so aria mari ngari ri tia utinda wekagira na ndiri na thina na wibora mundu ucio tia uthio tia utindo kinagirwo maidi ya nduko we utire nduko waku akuire we ya nduko we wakwirirwo ni nduko uriku ndwikire nduthio caria aria mahotanite wekire ta mundu witagwo ninjira kandu kamera nduthikire mundu witagwo Zig Ziglar nduthikire mundu witagwo Dr. Miles Munro nduthikire mundu witagwo Grace Maya nduthikire mundu witagwo Pastor Mensa Otabil nduthikire mundu witagwo Brian Tracy acio magagwa kangoro no rugo kwa ndo ituri gwikira maundu matangi mateithia thoma no meta wale muthuri aragi horo wotonga kuma Nigeria arutagira wera Canada muthikirie maita mana na kuma ndamuthikiriria ringi ona ndongera ciringi igire muturire-ini wakwa ndigo ndangigicihe value na tondu gutikire mundu ahete ciake ndimucokerie no ni kwenda kuga atiriri uhoro wa ku invest in your own personal growth no nginya ucarie kaundu karia kangi gwika na njira tofauti mwaka uyu nigetha mwaka wa 2026 ugakwagirira tugaga identify one or two skills or areas of knowledge to master this year tondu wona waci master muturire waku ni weka atia ni wale mwanake ndaigua ukita guku Kenya on agi ana likes 48 million no igua horo cio news kinya igithomo mwanake ntoe niki areka aguthiaga gweterekererio muruthi tondu akoragwo na ngui ona ndaramenya difference ya muruthi na ngui tondu ndona nyamu ire na ndwara twakiuga atire no nginya ugie na kaundu karia guthoma mwaka wa 2026 ndugeke maundu uria urekaga mwaka ucio urathirire tondu akwa wika maundu uria wikaga mwaka ucio urathirire mundu witagwo Steve Mwangire na mundu witagwo Rebecca Kimanire na mundu witagwo Caroline Macharia ri muturire ukorwo hano atia Collins Ngakugu hope ni uraigua tondu muthuri nake aturaga no magira dio kende ndira kumenya nyamu yake scorecard yake hana atia kuna ndo makuru magira atorada na igwa gukwana hondo thimu kinya ni mundu ngimutimia ororire ngamumenya akidio hiki munene na kio mwini wale bakina weko hiki ti undu munene nditunaga mangi marere ani mundu gerorire mutumia gerorire muthuri wake atiriri ini kio tumaga muthuri wake waga kunjikira Facebook akiwa ndiahikiirie andu ndiahiki wendi akuhikiirie Facebookers akuhikiirie uri wakwa tutige kwanira thiathuire ki mumeaniriri thiathuire mumeaniriri no menyaga tuwe wiki wako hiki uri mutumia muthaka kana weka hiki waka ni twekire na tugikira na no wega gwitwara ndake ngwire ugithio kianika kata ona hako ndiragikirie mwana wako hatone yake performire ri dinamena kuria ati maundu maingi ndire ngimena no kwira Ngai thengiu tondu andu aya wonaga guku magiguthekia wanjiru guthekio ti kwendwo na ngwira maita maingi ugu tondu na Jesu ari na andu mamuthekirie kinya wetagwo Petro nduthie point number 4 kana kwa tuthie break ni sharikia wega ukorwo cikihanda thaa ithano ina ndagika cigana kuringana na ndagika 4 yaku ni njui ndingikihitia citihetagia ina ndagika 4 betu ikiria tu hanini no ni tukwariria muthikiriria witu na tugukorwo tukimwariria muno makiria uhoro wigie Citizen Duka tugagikwira riu ni ugukuhota gukorwo ukieheria kigio ukieheria minoga wakinya ni uhoro wigie shopping tondu kaingi rimwe mundu ni athiaga kugura shopping yake wacoka ukiuria shopping ino yothe ngumikinyia mucii atia turagukuririkania riu ndugubatara gukorwo na stress ringi tondu Citizen Duka mokite ni undu waku na oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa thimu-ini yaku cagura Citizen Duka na ndukurihio ona ndururu waigira kuria kwa Citizen Duka wacagura kiria urabatara ucokio rihire nao magakorwo magikurehera nginyagia hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 tu gikorwo wi guku matura-ini ma Nairobi ni ukuhota gukorwo ukiamukira na ciringi 200 tu utungata uyu na tukirio hau tukariria we wandikitwo ni thirikari aciari ni makorwo na stress muno ni uhoro wa fees uhoro wa uniform uhoro wa mafuku kwaja haha mafuku wakimenya riu mafuku titora tu atiganagira ati mutiganiro ona thirikari amenye kuri ha ng'ombe njeru thoko
Koguo tugaikorwo tugibatarania mbeca na tugakiariria muthikiriria wothe uria wandikitwo ni thirikari tondu My Mobi has you covered. My Mobi haha ni undu waku. Turamenya ni wandikitwo ni thirikari, ni uramukira salary mwisho wa mweri. We ni we turariria hwaini wa umuthi na gukwira ndugatangike ringi tondu kwa My Mobi no wamukire ngombo nginyagia ciringi 20,000 na kuingira kwa My Mobi nigetha nyamukire ngombo ino murari uhoro wayo wa njiruri gwika atia no gukorwo no kwa ikinya ria mbere ria kwiyandikithia na kuiyuria akiria urabatara kuiyuria warikia kuiyuria warikia ku register undu o wothe twambagiriria na ku register kana atia ni *531# ukombe nginyagia ciringi 20,000 *531# ori My Mobi back to school tugakiuga ni back to school bila stress tugetikire na hanini gukorwo na stress na gukiuria riu ni kiumia gia keri ni marakihingurire arabu twina My Mobi *531# ori Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igukwire meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo u-apply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Musa,
Shana Shaisraeli Veloine Eno kwa kwehoka weda kwire Wamwa batirie wa kwiguruma Nani kuhoya kumenyewega Niguo gegwatira kirathimo Wehoke kutawanu no kirereria tawa Ifurahimu na ngoro ya kwirira ta Daudi nigetha ngukenagie munyumbi uhocoka ndugamia Mwathani handa wega gĩtina-inĩ gĩaku mathagwine makugai hote gutorania mothe mathi ciĩranĩro ciaku nĩ ingaga mahinda macio hatarĩ nganja hoya ũrĩa ũkirĩrĩria nĩguo Ngai nĩathũmbĩyo ũhotani Kedathima uririkane ndungata itagwo Mũgĩkũnjo nĩ tondũ wa ũtugi wake na uririkane mũndũ wĩtagwo Jacob Studios nĩ tondũ wa ũtana na mataro megie ũini Ngai mũrathima mwaramĩrie mĩhaka no mũtware kũrĩa guothe eriragĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa baba witũ na rĩa mwana na ithe witũ twahoya na tũgatikia amen. Ciĩranĩro ciaku nĩ ingaga mahinda macio hatarĩ nganja Thank you so much. It's kwa Daktari Kifisho Paul Mwangi Kibicho. Yes. QBHS aje pa TQC. Zote ni zako. Ni za mtu mmoja. Citikoritohagira ciothe wacigĩrĩrwo citikoritohagira nitakuria Njogu kana no agio ni muguongo wayo na ndireria ndungi muthenya guku ndikutwina mundu itagwa Njuguna wa Irimũ andu aria maiguagira ngurutha ni ihiga ri ni wakigu tondu mumuyumbi yo ndinegenaga nduri wakorekirira atumirie ngurura ri yo ndikiuga ni uritu mundu onaga njegete ri thece ndikoragwo ri thece iyo ni asena ya kwigitira una ndu thiaga cukuru ngimenyaga ni ngaigirwo thumbi icio ritima nicio na nicio hoyaga Ngai aye nyingi nigetha nani ngakigia na kamaki thiini wa muhuro uyu wa riua dikana digene tara mekirirwo ngata na matirikanagwo na ndero mundu ucio gutuhunjagiria mutungati etagwo Elder Steve Mwangi wa Church of God 7th day na ajira geithia ajira say hi to Madam Wanjiru na ndamurutira ngobia muthuri ucio kiugo ameretie Biblia othe gutanuka tautau niguo muthuri ucio ndakwira ucio angiheo kabora mutagukwo kiahunjie kiugo ndahe horo wa kiugo kia Mwathani kuri ngoro kinyeria mahiga nyumo ingerekereria ngoro cio kuri Mwathani ndamucokeria ngatho cia mwanya muno ati areto Steve Mwangi areta Elder Steve Mwangi kushira ku marito mama kile tofauti na bishop wao no murata wako etagwo Bishop Karanja wa Church of God kuria Isili ndirari kwariria meyuthi 500 ku na mari wa bata muno ningenaga ria guthii gutungata kanitha-ini hari mutungati ungi wetagwo Susan Ostangard ajira ngugeithie muno na Ngari Junior na Beatrice wa Mbogo wa Itahu wa Itathu ndikuheana namba cia kwagĩrĩria
rikera agenda gwithoma buku no athome na Mr Maina Pikari kiri gwira kuga ati no mathago kumathiaga ya kamuti no nginya nigetha muturire waku ucenjie no nginya utuike mundu wa guthomaga kaundu keru kungihotekeka o mwaka ugathomaga tuma either 2 kana maundu matatu nigetha gaguteithia gucenjia mionere yaku ya maundu ona ithuĩ tutithia cukuru guthoma githomo kingi ni gukiga no thĩ ĩno ĩkoragwo ĩtugaga the world is in a motion ĩno thĩ ikaraga igĩthiaga so kindu kiria kiri bata muno mutũrĩre-inĩ nĩ rĩrĩ no ikaraga ũkĩnoraga meciria maku nigetha ũhote gũthiĩ kũrĩa ũrakĩhota gũgĩthiĩ undu ũrĩa ũngĩ wa bata muno mũndũ wĩtagwo Wanjiru nĩ kĩndũ gĩtagwo mwaka wa 2026 yakwa nĩ kwenda set climate ya ũhotani no nginya nĩ kwenda ũndaũrĩre strengthen relationships ĩkĩra ndũgũ cia kuhinya ciarata kũrĩa mũrutithanagia wĩra nao cia andũ arĩa wĩtaga andũ a hakuhĩ nĩ nĩkĩ andũ arĩa mangĩgũteithia gwĩkũritũtia magũthekagia nĩ arata kũrĩa hakuhĩ arĩa makwendete arĩa mangĩthiĩ bengi makwere kinya overdraft to nĩ moyo ũrĩ nyoni mũthemba ũũ tau no ũkona andũ ũngĩenda kũmenya ndũrĩ na arata bata nĩ ũthiĩ Facebook nĩ ũthiĩ phone book-inĩ yaku wĩna gathĩna ga ciringi 100 ũhũrĩre 10 igwe makwĩra Ngai Wanjiru woi wahoya ngitha kame ukamenyaga uri mundu ugwitekeranio muno aikorwo arata aku matingĩgũteithia uri hatĩka-inĩ acio ti arata acio metagwo nĩ maihũria ndua na nĩ mbogi mũgithiinĩ so nĩ wega kũmenyaga atĩrĩrĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ũthiaga ũgacenjia na kũrĩ maũndũ mangĩ andũ angĩ moyo we ũtoĩ rĩ thiĩ na mbere na kũmatia ndũgũ ciaku na andũ arĩa mũikaranagia nao acio nĩo magagũkĩra mahinda mangĩ ga kũritũhĩra na acio nĩo magakwĩra haha nĩ ũrathiĩ ũru na haha nĩ ũrathiĩ wega na ũndũ ũmwe ũkũbatara kũmenya tũgĩthomithagia andũ nĩ kĩndũ gĩtagwo kũgĩa na andũ metagwo mentors kana kũgĩa na mũndũ wĩtagwo mentor hau nĩ mentor wakwa wĩtagwo Mr Peter Macharia Kang'ara akoretwo nani mĩaka 34 na tondũ nĩnũmĩrĩire mataro make thikũ icio ciothe ndũrĩte mũhuro ũyũ wario kuma ndĩ mwanake mũnini rĩ mwanake wa mĩaka 19 rĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩnyonete ũrĩa kũgĩa na mentor gũteithagia mũndũ Wanjiru gũtirĩ kĩmenyio mũtũraga na nĩkĩona kinya mũrĩmi andũ magĩthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo benchmarking tiga nĩ ta gũkũ gwitũ ũteti ũtũmagĩra benchmarking ũrĩ njĩra ya gũthondeka kanyamũ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo per diem atĩ nĩ ũkuona ma MCA ma Kiambu makĩingĩra ndege mathiĩ Rwanda magathomera ũhoro wa ng'ombe na Rwanda marokĩte gũkũ Gĩthũngũri gũthoma ũhoro wa nĩ ũkora ukoragwo ũkĩperpetuatwo no arĩa mathiaga benchmarking na bũrũri witũ nĩ ũkora mũingĩ mũno ũiguaga mathiĩ benchmarking na mathiaga matuka ma shopping mall gũtirĩ kĩndũ mathiaga gũthoma nĩ kuonanga mbeca cia Wanjikũ na ndihiraga ngiuga ũguo na manyenda kana matho na nĩ matindo-inĩ nĩ Ngai ũndũ-inĩ wastage of na harĩ ciugo mũthamaki ũmwe araugĩte akũmũgweta na aroria kĩũria kĩa bata mũno ndiĩ kana Wanjiru wĩna kĩeha ngoro-inĩ mwana waku wa Geci agĩtũmwo akombore nyũmba Karatina athomere hau Karatina secondary school tahura mbica ndiĩ kana mwana wa mĩaka 15 akerugĩre rĩu na mũroga nĩtũrathiĩ Singapore mwana wa mĩaka 15 akerugĩre mwana rĩu ndũme mũirĩtu wakwa wĩtagwo Nyambura akerugĩre kũndũ gwĩtagwo Garissa ũndũ ũcio ũrawona ona taki mwana toyo atakĩrĩrĩ ndĩ exposure ateo nĩguo ndĩrakũria mwana ũyũ rĩ ndaraumĩra ona ndauma kwao kũrĩa nyina moko-inĩ rĩu acoke agakombore nyũmba mwana wa mũirĩtu na mwana wa kahĩĩ agakombore nyũmba ona nĩ kahingo karagimarire atĩ gathome gĩthomo tũkiuga andũ nĩ make macukuru kwao make macukuru makũria na nĩguo ndingiuga na ũru wa bũrũri ũyũ Kenya mũndũ athũragwo nĩ kwaria ma tau niĩ ndingĩendwo kwanza nĩ mateithĩkaga na ũrimũ wa andũ a Kenya ndĩrauga mũndũ wothe ũraricwo ta Kĩbico kana Wanjiru tũkoria atĩrĩrĩ mbeca ici iheanagwo nĩ thirikari kũrĩ andũ mataheagwo bilioni ciothe iheanagwo mũndũ wothe irarega gũkũria kwao nĩki mũndũ make macukuru kwao mokae gũkũ gwitũ na cukuru icio ciakĩrwo nĩ aciari aitũ na mbeca iria ciatũmagĩrwo nĩ mataheagwo igoti anyway igoti o tũkiuma no rĩmwe nĩ hiũkagĩrwo nani tondũ nĩ mũciari of course rĩu njĩra mũirĩtu wakwa athiĩ atĩ mũtũme masturbate ageke atĩa ona mũtũmani ũkĩrĩ na gathĩna ona na nĩguo gũkĩrĩrĩrĩ andũ matarĩ ehokeku bũrũri nĩwona kũu metereire rĩu ciana ta ici nĩ mahuru tiga mwanage gũthoma mwana waku ndaikare mũciĩ ona andũ arĩa tongu na ũndekere na akorwo ndĩmũthomire na akwa no maragĩthoma rĩ ngwĩriria gĩthomo nĩ kĩega no gĩthomo tikĩo gĩtũmaga mũndũ atonge tondũ korwo nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ atonge Kĩbico agĩe na mbeca nyingĩ mũno ũmũthĩ ũyũ agĩrĩ Elon Musk ndigire Elon Musk kana ndigire mũndũ wĩtagwo Jack Ma kana ndigire mũndũ wĩtagwo Jeff Bezos ona ndigire mũndũ wĩtagwo Karl andũ aya itonga nene no gũkũ gwitũ gĩthomo gĩtiheagwo nakĩo oguo ona makĩdistribute gĩthomo na ũrimũ rĩ tondũ ũcio nĩ ũrimũ rĩ noguo matahete gĩtĩo gĩthomo ũiguaga mũndũ ta ũraigua mũndũ arathiĩ gũcaria gĩtĩ kĩa mbunge na wa standard 2 ũkarigwo athiĩ kuonio kũrinda marigũ kana gũciarithia mbũkũ ona mbũkũ itikĩrĩ formula mũndũ akamenya rĩrĩa gakĩheo mwana
au ndekere ai kundu ngi construct sentence no kona andu makiuga thiuruga megiti tondu mutiri mwahota ku appreciate fata wa githomo bururi-ini uyu na nikio ndirakwira guthii Singapore ntagutumia kwa ngiri ungigakora ngiri tumitie yuma hatikaine ya magego magithie kwendio handu ordinary ngiri nditubagia ane magathi menjaga ni kuhitania wenda kuga atiri namba 4 no nginya uhote guthondeka ndugu ciaku na andu aria muikaranagia nao na gitumi kia ndugu icire to ndugu for the sake of ndugu ni andu mangigukamira in Tom Rogers kwina uritu muturire-ini kuga atiriri ni andu mangikuongerera value ni kuri andu muthiaga nao mwathi nao kirabu umukuwe na ngari yaku ucoke umugurire njohi yuno maundu mothe ni uramwikira ona muhiki umuinukirie ni urimu ucio ndingirutani ni to be honest ni urimu ucio ndingikara ino arega nditwe ni reke ndu mugende mwitei by the way tondu kanua kari matagatiagaga wa kuga umuthe wanjiru gakuoka wihubitega guthakari ukure mundu rakuiguira iru niko na ndu amwitirie bia ni njira mundu handu hakuiguira nduthi ugureta ko gikire na uri kana mwiri waku moforoje na anatomenire tekeria gwikira nguo iyo kana ukezu inaga rwimbo rwa njoroge wa ndunduri he busugu katondere njamba cia kunyita akavo kware mwone gukinyana matudogire ni methi na murugo ni ndugo ri matumaga ibenda tumaga watagia jai mahiga twakiuga atene namba 5 tondu muhoro wa point number 4 kuthi number 5 kindu gitagwo kiririria wako kuri andu a Kenya kindu matari ni gukiririria patience tuga patience is a virtue yes ona mutimia agikorwo endete mwana na njira iriku akorwo aramisaga mwana komisi mwana ri ndungithie umuthibitari na mweri wa gatatu kaheo mwana acha ni kuri merira ngeyogire mundu aikarage ndungithie kuhanda kahua umuthi weterere ukagetha next week acha ndungi ona ukendaga njiraga no nginya uhe kahua kau gaku time nigetha gakinyie kindu gitagwo mahinda ma kugethwo naguo muturire akoni kwenda gucenjia mwaka wa 2026 no nginya u practice kindu gitagwo patience na kumiriria mathina na ku balance maundu Wanjiru ndugikorwo ri karatina no korwo ri Nairobi at the same time no nginya ukorwo ri na ndungikenia andu othe na nie njuga ndio biro genagie kirindi nie ndio biro ndikaraga onzi ya gukenagia mundu na aria ndurithagia ndemera menjeherere njira yakwa ndio ndigitinda ngipembereza andu na njuga nie I'll never lower my bar nigetha go accommodate ni hitho ungigwa gwitwo professor gwako kana ndagita ni guguthumburaga nduthi uthome uketwetagwo ritwa rimwe tondu andu marikinya hona akinya andu makiuria watwikire ndagitari ri kibisho TV arehire nigetha menye no wa complete cukuru ciuri itari maguru cio ndari akurihira na fair na ndakuria watwikire professor ati ona fo ndarikirie ona ngimutaria mutarata wa gutwika professor ndara understand wa gutwika ndagitari ndoi na akaba ukuria igonderera ndia ona ndamenya watwikire ndagitari wa mutondu wa exposing and exhibiting ignorance tikidu kiruta ni nikyo iwagiwa I have acute allergy for mediocrity ni ndi mundu mukoragwo ni hana mai na uiro na urimu tutingitwarana nakyo juga ndathire cukuru guthoma ngitiga urimu ungikuwa uge expect je kyo urimu ni I am not of your caliber yes so what I'm saying here ni mundu gwitwo Wanjiru witu practice kindu gitagwo patience dream ino yakurende kinyanire ri utiyo rutari ona farafara nigetha ikirwo lamire yambaga ikenjwo gacoke kabango kaigwo refo igacoka mbere ya gwikirwo kindu gitagwo lamini hoka kamotori mwetagwo karula ereuka kahihinya so ni process njiraga andu success is not an event, it's a process andu ingi Kenya mendaga kuigino process no ni marenda maciaro macio mega gutithiaga uguo so ako ni kwenda kugena maumirira mega mwaka wa 2026 no nginyo practice kindu gitagwo patience ugena kindu gitagwo resilience kana kumiriria no ugena ku balance maundu tondu success to kuhituka hari kindu gitagwo sustainability na maundu maria onaga thirikari no thirikari ciana korwo kuigika nyingi maundu maingire uthia wakora kundu taguri kundu kuratangathirwo ha Inoro news-ini kundu mubunge athire akiambiriria gwaka thoko nigetha acinda mubunge ucio nake uri ungi wokire ri athire kwambia thoko engi njeru yake ugatara icio ni mbeca cia tindu twarengirwo magoti tondu bururi wa Kenya wastage nikyo kiugo kiria kia bata muno wastage wonaga ngari ciruma no guonage mutanga bana rangirwo ya borithi nyanya ta muoyo wake wagia goro gukire no itu tagakua kiaragia kana gakua thikagwo irima akacoka karingaringa no murathwo mundu ahinga maitho ni ahinga na andu matige gutu tathie mabururi maria mana gukunja na njiraga andu makona tari kwaria uru kegwira Wanjiru hanyambe guturithie ngoro yo yaku na ruha ni gwenda nayo njugeta kamundu kangeta go karausi pay attention unyambe gwira ciugo ici bururi uyu witu wa Kenya niguo rihaga MPs mbeca iria nyingi muno
Ũngĩthiĩ bũrũri ta wa Rwanda gĩtũmi kĩa economy yao ekũre tondũ mũndũ minister athiaga na ngari yake akarĩhwo mileage na akeĩkĩra service gũkũ mũndũ atuĩka minister nĩ atuĩkaga kai kanini, he becomes a demigod. Nĩ aheo ngari tuhenagio gakari getagwo Passat hingo ya budget nyonia Passat ithiaga na ministers gũkũ barabara atĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo austerity measures tunagwo tũrĩ irimu mũno. This no austerity measures cianako na marathiĩ na makari macio acoke arangĩrwo gwake mũciĩ rĩu nĩ agĩa bari nene mũno na monaga nduma mauma wĩra-inĩ tondũ ciothe ithuĩ tũragota mũndũ athiĩte kĩoro kĩhũthũ. Gũtirĩ ũndũ mũritũ ta wambatĩte ũgacoka ũgaikũrũka. Niĩ na ndingĩthiĩ gũcera kwende rĩ ndikaraga harĩa mbere kaba njũke ngĩrwo na harĩa thutha ndehwo mbere gũkĩra rĩu ningĩ rutwo mbere ũcokio thutha. Na andũ aya marekere bariganagĩrwo thimo ya Mũgĩkũyũ atĩ nyoni ngĩgu yakaga irigo-inĩ ikũrũ. Na Mũgĩkũyũ akiuga na ndanyuĩte bangi ya Mount Elgon mũgathĩ wene rĩ rĩu andũ a Rwanda marĩ ahead of us na ndakwĩra ũngĩthiĩ tondũ ndarĩ Rwanda mũthenya ũngĩ ndakoma kũndũ gwĩtagwo Top Towers 5 star tondũ ngĩkoma less than 5 star. Andũ acio ũngĩthiĩ makore rĩ wakorwo nĩ MPs maheagwo mĩcara mĩnini rĩu Kenya ithuĩ tũthire na mbakũri tuonagwo hingo ciothe twathiĩ gũcera mabũrũri ma nanja tũthiaga na mbakũri kũhoya no gwakinya nĩ wanangi na ithuĩ namba ĩmwe nĩ ũiguaga ngĩmete na gĩthũngũ paralysis of analysis. Tugakiuga angĩkorwo tũkwenda mwaka ũyũ ũcenjia wa 2026 no nginya tũgĩe na ũkirĩrĩria tũgĩe na ũmĩrĩru na tũgĩe na kũbalance maũndũ na tũgĩe na mĩtugo mĩega ĩrĩa ĩgũtũmaga twĩhande wega thĩinĩ wa maũndũ marĩa twenda gwĩka. Na mba ithathatũ rĩ no nginya ũkenagio nĩ maũndũ marĩa tũnini wĩkĩte tũgagũkenia celebrate milestones kaũndũ gothe kau kanini wekaga kagacĩra rĩ wĩrage wĩcokagĩrie ngatho ũkauga kweri mwathani ndakinya ikinya rĩngĩ angĩkorwo arĩ na ng'ombe ĩmwe nĩ wongerera ng'ombe igĩrĩ rĩ angĩkorwo arĩ na ngũkũ ithano nĩ wakinyia ngũkũ 10 rĩ hau nĩ ũbatiĩ kũ notice nĩ weka kaũndũ kega ũkera mwathani thengio na wĩrute gũcokagĩria Ngai ngatho mahinda kwa mahinda ũcoke ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo nĩgetha ũhote gũkinyanĩria maũndũ maya maku rĩ harĩ P3 ndĩmeraga Wanjirũ witũ P3 arĩa mandĩka ndona harĩ mũndũ wĩtagwo Kĩbarua nĩ arandĩka na Kagira harĩ mũndũ wĩtagwo Njago nĩ arandĩka nĩ arandĩka mwarimũ harĩ mũndũ ũngĩ ũranjĩra wĩtagwo Prefal arĩ kũndũ wĩtagwo Lanet Barracks. 6 piece yugaga atĩrĩrĩ ona my brother Peter Kivishon waratũrora prior proper planning prevents poor performance. Prior proper planning prevents poor performance. Go not to differentiate between ala na ero tonto akiusa gonto shirabagi. Go prior proper planning prevents poor performance. Prior. Kwĩharĩria tene tene nĩ kũgirĩrĩria maũndũ mathũke na gũkũ thutha-inĩ. Ta ũngĩrora maũndũ marĩa marekĩka bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ mamwe tuonaga na maitho maitũ nĩ tũmenyaga maumĩrĩra matigakorwo marĩ mega. Hau tũngĩtũmĩra ta mbere na kũndũ gwĩtagwo Magarini na kũndũ kũngĩ gũkora na ũrĩa gwĩtagwo rĩ tutuye nĩyo ya district ya ũrĩa gĩthurano gĩgakorwo kĩhana gũtigakorwo kwĩna na maũndũ mega bũrũri-inĩ ũyũ. Rĩu andũ maigua ndaguo makauga atĩ I'm so pessimistic. I'm not pessimistic. I'm only facing facts. Auga ndiraigua karĩ mũndũ auga atĩ my sound is not very clear they can okay nĩ radio-inĩ kana nĩ kũmatara kĩnjigua ndiramenya nĩ kũtwo nĩ ndakona nĩ rĩrĩ ta rĩu ũikarĩte no noguo wĩ mita 3 harĩ microphone yaku sawa nyambatĩtie juu kabisa thengiũ ngakiuga atĩrĩ thengiũ Wanjirũ na mũndũ ũcio ndakĩmũcokeria ngatho etagwo Steve Gaki thengiũ mũno Steve tũkiuga atĩrĩrĩ ngwenda gũkũhe example hũthũ no akwĩre kana rĩu nĩ arakuga no njĩre kana mũranjigua wega rĩu kana mũranjigua wega mũndũ wĩtagwo Steve Gak ona mũndũ wĩtagwo Annie Njoroge ũnjĩre kana mũranjigua wega aya gĩa TikTok marauga I'm very clear harĩ mũndũ wĩtagwo Mũturi Mwathi arauga Kĩbico ndĩrakũigua loud and clear nake Tom Rogers aranjĩra Kĩbico I'm very aranjĩra kwanza ndamwaka no anjaka mũno Kĩbico rĩu ndĩrero sasa uko loud and clear thengiũ mũno macambĩki maitũ nĩ andũ a bata mũno harĩ ũndũ ngwendaga kuuga itanauma ka point-inĩ gaka na ngwendaga kwĩra andũ kaũndũ kahũthũ mũno hingo ciothe nĩgetha ũndũ waku ũgĩe na cama na ũgacĩre rĩ no nginya wĩũrie why am I doing it and for what purpose nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũyũ ndĩwĩke na maumĩrĩra maguo nĩ ũndũ ũrĩkũ kuo ũkona bata wa kwĩharĩria mũteng'eri ũrĩa ona magĩthiĩ gũteng'era marathon rĩ matiũkagĩra kĩroko kĩmwe magathiĩ gũteng'era makoragwo mambĩte gwĩka mazoezi na itonga na thĩni matiĩbihevaga ũndũ ũmwe riũa nĩ rĩmwe rĩera nĩ rĩmwe na arĩa mauga ona arĩa makomaga kũrĩa makomaga mauga ona arĩa makomaga kũrĩa gũtinda ngĩgweta tondũ andũ a Kenya ta gwitũ gũkũ nĩ kũndũ very funny tondũ ndĩigua kũrĩ mũndũ ũngĩ ũretwo anga wa mabati wa mabuku wa materere wa gĩmathuruarĩ wa mĩrengo yani wageria gwĩciria ndũnjĩte Kĩbico ta ũngĩthiĩ na gũkũ mwena wa Nyanza ndũiguaga marĩtwa ta macio ndũngĩmaigua kũrĩa kũrĩ maũndũ maya mabani nĩ gũkũ gwitũ Central Kenya wa maũgui wa mastig wa matui
wa majani wa kahua maundu matara any value tona ne mathomire meciria mandu tumakiona ne andu akegu tau gitara gutwanaigua netwa ngawaya wa ucuru iria wa githana ni ndingikora mediocre ya muthemba ucio okay ni makioere maikago ni mekete research yao makamenya maradiru na andu muthemba uriku tau ni ndungiuka kundehera 500 ati uhe 500 tono ngurie kiuria giguthumbure muno na one de mundu mwitei muno itono gikurie kuma January 365 days macio ni mokoragwo ngire rĩu andu maigua ndari ugo mako ati urari ugo ni gwite ato we nacio nduthi uthukume no kuonjetie mundu ngai agituhete kanya ga guthukuma bururi uyu atakire nginya ari othe marutaga maira guku ajiro mekora atumia onaga makendia cabaci mathomithitie ciana ciao na kwendia cabaci kuri angi mendagia marigo thoko na gutiri mundu thiaga supermarket yakorio mbeca cia kuciumire ku acha the currency of the language of communication is currency ku njeri andu atiriri no nginya uge na kindu itagwo clarity of purpose undu ureka why are you doing this and why are you wana wacokia the why the how comes in gitumi kianjiki undu uyu mundu witagwo ngunjiri wa maina ri ikira tumanjiki undu uyu mundu witagwo na hasho ni cege ndreka undu nigetha undeithie nginya ndie kioneki kwa mwaka wa 2026 tumeyake wege ndikoretwo ngika maundu mega na nikiona kinya mubira wa thako ndagika 45 ri ni mamba guthie kindu gitagwo half time matithiaga half time tondu matingira kaitha igima no mathiaga kurania atiriri tukibanga mubira uharia tuma drawing board ri mwamukorwo muigiretie goru ithatu nikigia tuma ndagika 45 mutima raigeria goru mukamenya ko ni mwanake witagwo so wa team fulani ndarathaka wega wakoneka muthuri ne kabusaka aketagwo busaka ka Arsenal ri ne karagucia kuguru wakori mundu giakenda no igua kindu takwo kwenda kuikara ndaenda kuhena kindu itagwo assist yero ikana muvira nikio mathia kucia kamwira ha mutirathi wega na hane murathi wega na kucia ngene katare mone gutua matua ri aigatagwo ta mutora aigatu wa kindu itagwo Manchester United Manchester United yatwikire training ground ya makoci akigata Moyes Sir Alex Ferguson ndakiumire mundu itagwo Mourinho ndakiumire ugiuka ungweta maturite mokite kurari no ngi urari kuo mbere ya urathiite wetagwo ndaragithire ukona the problem sometimes muturire-ini witu ri ni andu kwambiria gwithima na ithimi itari ciao ungigathie busheri niguo njiraga andu ri nyama ithimagwo kuri mauga mathimirwo ga 20 wa uthi kunungia matharu niguo na nwe ng'ombe angikorwo ima na muriro eroragia inyuothe ni kuga ogu andu othe mahutagio ni kiundu kimwe mutu otaguo covid yokite ri bati kuga ogu mundu ucio ngehotire kuhotana ri ora no wiki atia na uhotane kire kubatara gucenjia no meciria maku na mionere yaku ya maundu na tigai kuiguagira andu aria marahota go sex tondu wako kuri andu mari uiru niguo ngwirire wa njiro na njugi go thini wa national radio ni agikuyu mari uiru muno ndie kana wonire news ni muthenya wa muthi mundu uragirwo ng'ombe 50 Nyandarua ndaciona ng'ombe cia iria ngai wa matuini igekwo kindu gitagwo food poisoning gutire mundu umire na kuuja acha kikurasho kiguoni mwako acio ukona mundu akiuragira mundu mwana ukona mundu agithukiria mwana to mwana wake ni athoma ukona mundu akimake sure muthuri wene ni akua na ndaramuraga amuri ona kona amuri ndangigitwara ndari muhunu ni gutwika andu a uiru na reke inde mwire wake no nekaga atia ne unohaga tugakiuga atiriri hari kindu kingi kwenda guthomithia andu namba 7 kindu gitagwo consistency and discipline andu itu gitumikia mage na njoke ngwire maundu mangi guku marekera andu kiaha urona kinya andu mathie makuria matharu makero mahure ndawa ikare kiumia kimwe mugunda mahuraga hoini kiroko makagetha tukwaga kurora mirimo ya cancer na mundu nathi kutaira mwathani arogocwo kanitha-ini mwathani arogocwo bwana Yesu asifiwe mwathani agocwe mucangarire tugathi na hingo urathi kugeithia andu mwathani agocwo already uragite andu ukona mundu akiuma na iria kundu gwetagwo rumuruti akarikira ndawa ya moshari as a preservative ndio kene nyuone ara me muoyo ndio kana igwa mugaro itagwo na githugu a paradox itagwo what a paradox ino ndawa nikagirwa andu ara makuite mwiri nigetha mahote kuumithio as a preservation method kana a form of embalmment ukioha mwiri ucio no kona andu nimekirira andu ndawa iyo iria indire kinya guku tondu wendera maka na ndiramenya mwana wake guku Nairobi mwana wake ari kuo na ukagucera kwa Wanjiru anywe iria riu wakiono huniekaga atia mwino ari bakiuga wanyenjagira irima iriku ngai agithika nawe weraga nenie ngugwa nawe ogitoboka rio na Wanjiru ndakwira ndukanahenagio ne tauri gukwa inoro uri arataingi muno to ni uka ukamageithia haha ukamatambura ungiuma guku kwa inoro umuthi ugitwara thimu yaku ya professor uria ndikira professor wathomithagia utagwo Bitage Demo athi utwara thimu yake muthemba wa Nokia kwa fundi arorerwo itangirira na rari wira-ini iraturaga iriraga metagwo threads of convenience igwa metagwo threads of convenience metagwo fork
friends of convenience hau no kuona ha uria ndiraririo ni andu aingi muno hau no kuona uria thikagirio ni andu aingi muno na matingithi go subscribe YouTube-ini yakwa kana Facebook ni kuona hau mwana wakwa hetwo likes 15,000 no matingithi haria makuforu tondu matikwenda uteithike na reke ngwire wake undu ni no gajokere ciugo icio ringi andu aria mahotanaga na thengi muno mutungatiri no ndirakuona wakenete muno. I'm following you, I'm listening. Elder Steve Mwangi Othero Church of God nikuwa koragwo Church of God. Thank you muno Mwangi witagwo tani na Mwangi ni andu abata. Tugia atiriri hari kindu gwambiria guthomithia andu kitagwo discipline. Taru December kuria athuri mararwaria mirimu ino roragwo HIV. Kuria athuri mararwaria mirimu ino etagwo STD, sexually transmitted diseases. Gonorrhea. Kuri mari na trichomoniasis, kuri na super gonorrhea, kuri mari na syphilis, kuri na herpes, trichomoniasis, chlamydia. Tondu monaga December tari guo climax ya muturire ucio ni urimu na undekere wa Njiru kugo nie njiraga andu gwakinya December na ona mutimia akwa no akwire gwakinya December ithu kira twikaga ne gucokeria Ngai ngatho tukamira thengi ni gutukinyiria December no tutikaga maundu mogaru na maundu maria mangi maunduire tondu hakiri ciakwa itithiaga ugeni niguo na tondu ni ringotwo na mugikwe ugire atiriri muthomi mugikigia maithoko kabere discipline ro ingi matire ako ni kwenda mwaka wa 2026 nyonaga athuri magithii ukona mundu ekira ngirithano muhuko uyu ugecio ni cia bithi ya ciana agekira ngirigire ha muhuko wa na thutha athie kirabu anyo igire cia thira kwa no ithe tondu ikombere igire ujire personality igire ni cia mundu wa muthemba uriku uhoro wa kindu gitagwo discipline na mundu etagwo Hassan Daudi auga I have learned from you that don't mix wealth with nonsense Kikuyu wako na wivu sana wengine wow kwanza andu wa mucio nao tiothe magukenagirira kwanza ugikona ciana cia kwanyu muci ciambiria gugutekera advantage wa Njiru ciana your siblings wona cigigutukira advantage menyage ngoma kuni ahanda bendera riu mutamitharurie na njira ya mahoya hau hena gathina karitu muno na njoke ngwire ona kuria ona guku turutaga wira guku turutaga tiothe matwendete in fact na kuri moragia mwathani kungithia atia na matiroria mucara waku manengagirwo o makuno hetu niguo na ni undu ucio ni uthumburaga ngoro-ini yakwa muno andu aya mari uiru muingi muno gukira uria wari wa Kaini so discipline ni kuga atiriri aiko ni uthiaga kanitha kuhoya Ngai waku na wa muhoya mwaka mugima ona ndana gucokeria ri tondu rahoya we no hinga niguo buku ya Jakubu yugite 1 James 1-10 jaga kumucokeria mahoya manyu tondu muhoyaga mwena bad intentions tondu Ngai ni amenyaga methuguda ma ngoro citu so aiko ni kwenda gu succeed mwaka wa 2026 no nginya ngoro yaku ihingukire mwathani waku no menye uria utangienda gwikwo ri muhei wa Njoroge Kĩina undu uria utangienda gwikwo menya ndukaneke mundu Ngai ni ari uria utangienda gwikwo wa Njiru urakorwo muthe andu marathi mataimite itho wa Ngeci aya mukoragwo aya wa Njiru yakora kwa ino no akuria mweru wana guthakara ogwo ni ndima na maundu maingi no ni ukamenya kiria wahikirio kuru-ini ndakwira watiga wahikirio nguruneti ici mundu wagweta go ndaririkana andu marika undu gaka no itegwo stigma ndi kuri stigma ya atumia me media one ini ati atumia one hiko one atumia me media dikioi tiga toguo kwanza ndio igwa mare behind the mic akone kuri ciumbani na ndari obowe no na uta mawira mari ata ndakore ngujuragia mundu mutimia ndungithii wina ciana inya wage nyina wage uthio korie sister wagatore kiga gatano kagia gwate you get the point ndungiuria mundu graduation yekagwo ati wirage andu horo wa graduation na kire nduri wathie gwikirwo thumbe yaku kumenyagwo shayu menyagwo cama waguo ni mukundi ndu njire andu kindu nyambenjeri horo wa consistency and discipline ndo mathaa maitu no maragithie uhoro wako nyambaga kwira andu ngamera persistence wears out resistance ungikiririria undu muna ukiriririe kaundu kana ni hota uka overcome kiria gitumaga wone andu makiaga kutonga ri tondu andu a Kenya mendaga pesa tondu wa Njiru ni atonga ri ni athi na CX5 kana CX9 guku ri Mazda ri ukona andu othe magicira wa Njiru aranengerirwo ngari yo matiramenya utigaga muthuri waku na ciana goka guku tondu mwe ngui wa ukire thaa 9 na riuma guku ringi thinacha na ringi ura mwacimani yako ni mundu witagwo mucweri ni akwenda gukuhonjia ngahanda ikaingi kivau na ndiramenya mwa maitho maku ni maimbire ni toro na ukiririo tha mugwanja nduri andu makuona wa Njiru waka kanyumba gathaka ri muga ungiona mutimia ambiria gwa kanyumba mutha mburu ino muthuri anyuaga ucuru cai-ini unyuirwo ni rugano rurautwo muthuri anyuaga cai ucuru cai-ini wikirwo atia nanyitura kirathi anyitaga biu tondu rekei ndimwire andu amunenda kunjigua muthenya wa umuthi njire andu kindu kimwe gigutuma mwaka waku utuike wa gucenjia ni ugie na personal discipline ni wa Njiru ndungi ngwiraga ndingidanyua njohi
ndire ndathie disco na ndire ndathie koinange otuko ti ati ndimenyaga ni kuri ndunyu aca ndio na ndimba menyaga ni kuri ngari no andu ingi ni moe kuri ngari no matire ngari aca koguo kiria kiri bata ni personal discipline na njiraga andu ni najuga o thini wa mitambo ni ndanyua dawa ya kurevia Joseph Mburu Ndegwa ndirikia dawa ya kana na ndigaikia ni nyuaga dawa ira ndagitari ahete to ni no nginya ndiurie ni ndiekaga uri andu mareka na niguo ndahujio muthe Reverend Michael athekete Reverend Michael nganga ndimeririe atia wandaingi wanaigua ngiuga kaundu gaka no ni gacokagira ungigakora andu magitengera tiga gutengerania nao hari ratengera ona farafara hari ratengera to ni fire brigade we ratengeria ki hari ratengera karuto thakame mundu aone gukwera kwa Kenyatta hari ratengera geka interview hari ratengera kanyite ndege gatwe kumutiga na hari ratengera ni kuharwo ituna kera ciria kioro rangi kionera abaisa thukie nguo ciake kugo othe mari ihenya-ine no itumi cia gutengera ni tofauti cino tiganu kugo ndekagwa nao na wakini ikara muturire waku niye korwo nyina ngare wakwa ni akenagio ni guthina kiratu kina ndoro ritia kumena ni kihuragwo tona ketige tumumuna ni arona tiga guka kunjakira gwakwa discipline ya gwakwa tigana nayo tondu mucie ndwakagwo na wori ungi ngakira andu akwa mune akwenda ku succeed mwaka wa 2026 discipline ni kindu kia it is the most key ingredient niguo njiraga andu ona ciana iciro ni cia tukaigeranio ri cirari na arutani amwe marari yaga irio imwe marari national school imwe okay matiagithite na entry max imwe no marathomithagio ni arutani amwe niki tondu hari kindu gitagwo ka discipline atumaga hari andu mathia mundu eigua ri akabiria kwagira mwana mwarimu ke tondu waciari akwanza aciari ya mwaka aya turi a 21st century hari muciari ungete kuria principal atiriri mwana principal akihuria muciari thimu akimwira okay mwana wake oka cukuru ari mureu muciari akiuria muiretu wake haya Margaret konyire umuthe toti cigana twarikani onyuage mo gicoka thukuru igwa already ni arakondo ni aretikira giko gya kunyua njohi no ruwa muria konyuire kwanza muria mbere ya principal konyuire cigana Margaret na itu tigire ukanyuaga kama gako ni na nyota kiumia kia mbere kama ira oje ni muci wa muthemba uriku discipline na aciari ni kwenda kumera aria matari discipline ya ciari miciao eturaga na ngui ndugitwika uthiaga kirabu kunyua njohi kanitha uthiaga idari mwere githira ni wambirie kurora mutungatiri ira uguo no gire ukihunjia guo agikuoti bible fasi ya kana uramwika u onaona kinyashiri kama maika mutungatiri u ni aje Jesu ndaroka rucio tinde hawo tutire Genesis yothite Revelation tutire tuigwete mahujio tunogire no athie kirabu aikaragira gatika ugetagwo sina tabu agaikaragithia kunoria mbeca kioro agacoka akongerero ingi agathie kunoria mbeca kioro athire thithia tugacoka mucie thaa 11 na kanitha niguo athethukire discipline yugaga atiriri nigwika uria kwagiriire riria angi matarekaguo kugo no nginya mwaka wa 2026 nigetho twike mwaka wa kuhe maumerera success is built on small repeated actions uhotani wonekana gucokagira tumautura twega maita maingi no ni wetagwo na consistency utwike mundu rakinyira tau akwo ni ngukuri maga tiga kuigwa Wanjiru ni ari makundu gitagwo nyanya roi tok otengere kuo ndwe orientation ya Wanjiru na gukuria nyanya ni iriku na nikio mundu egire ati waigwa ni moici nayo gathie kuia waigwa ni muguthi mwegere kanio ni warire ciura na kuu kunginja ni muwi tondu riri wakora mutimia njitwo kiongo nuthu tondu ndagitari ari recommend riwa ritirakinya ngothi-ini riu ndaye yakuna ndire ugathio geko uguo ukona atimia ndo magecira ne version ukona andu othe mareketwo ugakora mutimia arathi na mugutho kuo kuguru kumutariho nigatha riu ari uke wega riu nayo kugera ukona ne version ugathi ukarengia mugutho oka ukura ugane riu ri andu aitu kindu discipline kuga atiriri ni gwika uria kwagirire kinya ari ingi magikaga uria gutagirire kwacho tukuga discipline means doing the right thing when motivation fails kuria ora ndu marathi gwikirwo hinya kuremeteri wathiki ni utumaga na mandiko maugaga atiriri unaigwa kindu tagwo wathiki na githungu itagwo obedience is better than sacrifice ti magongono kubatara kuruta ihi ni gutwika mundu ina musimamo Wanjiru ni thurire muno nita mundu angihurira thimu ambirie kuhe uhoro ri ni andakaragia muno wahurira thimu ambirie kuhe rugano bwana Kevicio gwendaga ati ndimaragia ti thimu yaku gwetereire ngiukira I was not waiting for your call nyuma busy tu gwetagirira uhurire thimu na ni njugua ndarakara muno ucio mundu nyonaga ndathire thukuru na undekere tondu mundu ni ari kindu gitagwo na githungu courtesy ukamba kuria hai Wanjiru are you in a position to talk ucio ni mundu wonagia kindu gitagwo na githungu severity kana some level of sobriety are you in a position to talk no ndugiathi mwambirie kuhe ngano ciaku gwenda ona matimenya aka ndagitari wake kana ki mwana wakwa ni aranunu hai ndimwike atia riu ni ahura thimu
ndaramenya nĩ atia harĩa ngĩmonagia ta harĩa angĩ maranjũragia results cia mũndũ arekera kodi ĩrĩkũ nĩ matangathĩirwo kinya kwa Inooro igeranio iria cirarorwo makithi no nĩ marenda ku engage ndimera mũndũ akorora kĩgeranio kĩa mwana wake ũkarigwo rĩu niĩ nduĩke secretary wake ni mathaa macio ndire I'm not going to do that nikio hata kumanage mathako makwa ngeka marĩa ngwĩka nikio ndahota kũina na ngandĩka mabuku na ngetwo ũguo njĩtagwo so harĩ kĩndũ gĩtagwo discipline tuga atĩrĩrĩ nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire kinya kũrĩa gwĩkĩrwo hinya nĩ andũ kũremete tuke namba 8 kĩndũ kĩa bata mũno integrity and values angĩkorwo rĩ mũndũ ũrĩ hau na nĩ ũranjigua na ndona mũrĩa ingĩ biũ na ngacokia ngatho nĩ inyuĩ andũ akwa TikTok thengiũ mũno nĩ kũhe likes 10,000 ngũkĩhope no mũgũthi mũgĩ subscribe gera kinya kũrĩa kũngĩ ndĩmere atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiru wako kũrĩ kĩndũ kĩagĩte bũrũri ũyũ if there is scarcity of integrity thĩinĩ wa thĩ nĩ Kenya we have no integrity atongoria itu matirĩ thoni marũga makinya bathi-inĩ na kanitha-inĩ makahenania rĩrĩra thita live na andũ a Kenya mendaga kwĩrwo ndumene gaka mo Wednesday magakũhũrĩra rũhĩ nĩ wanyita ndumene gaka mo Wednesday kwa jinga ndio waliuawa na jinga ni sisi mũraheni ũndũ mũrona live nĩ mwereirwo ciĩranĩro cianyu na itiahingire na no mũrerwo ingĩ na mũkahũra rũhĩ andũ acio nĩ normal these people are not normal gwĩcira ndĩ na space kare na vacuum thĩinĩ wa meciria ma andũ ndũngĩtuĩka ũraheni Wanjiru reke ngwĩre ndingĩkũhenia maita ngwĩre nĩ ngakũgũrĩra thimũ January ya 2022 ana ngwĩre 2023 nĩ ngakũgũrĩra thimũ ũkewetagĩra rĩ kaheana ũndũ ũnyũ ona gathurira mai na atimia ene muciĩ wikete na mutimia mĩaka 5 mĩaka 10 tugatwara rũracio imagine tugatwara rũracio no nda etwo mutimia waku eko nĩ akĩrĩtie ikĩrori ndũmenyera kwĩbanga nake so gakiuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiru integrity nĩ kuga atĩ integrity ugaga atĩrĩrĩ nĩ mũgũtuĩka mũndũ ũngĩhokerwo maũndũ nĩ mũndũ kiugo gĩake no gĩtuĩke it can be currency atĩ Wanjiru nĩ wĩkũrĩha mũndũ ũngĩtũma mũndũ handũ mwĩre mũndũ thiĩ kũrĩ kĩbicio ũmwĩre watũmwo nĩ Wanjiru wa Boston na njoe thimũ ngũrĩ we nĩguo ndatũma na kĩbicio I'll do it tondũ character yaku nĩ onagio nĩ mũndũ mũgima na ciĩko ciaku nĩ ngima na mĩario yaku nĩ mĩgima rĩrĩa kũigua andũ makĩambĩrĩria gũkũndauti ũgima waku rĩ nĩ mĩario the Bible says na nĩ njũĩ Reverend Steve Mwangi nĩ wangũtĩra Biblia ĩyo haha the Bible says ona kĩrimũ nĩkĩo gĩgĩkirĩte even a fool is wise when he or she is silent no tumenyaga we shall know them by their fruits uria waragia na the Bible says that from the mouth the heart speaks the abundance of the heart tumenyaga mũndũ tumenyaga mũndũ nĩ mũgũrũki na njĩra ĩrĩkũ ũngĩruta ciothe tigwo na thuti ya mwathani itarĩ runo gũkũ rĩ tũkĩmenyaga ndũrĩ mwega tũkũmenya wĩna thĩna kũrĩ maũndũ ũngĩka ciĩko ciaku cionanie netiwaka nĩ ũteire tarĩu he mũtumia wĩrĩga gũkosi chaos barabara-inĩ rũcinĩ ndiĩ kana nĩ wonire mũtumia ũcio na ũgakĩona andũ nĩ maragĩtheka mũndũ agakorwo agĩtheka atakũmenya mũtumia ũcio there's something mentally wrong tondũ gĩgĩka rũcinĩ ũthiĩ Thika Road ũrĩ ngũrũ ũtarĩ borithi matikũnyita tondũ ũrĩ ũguo na mũndũ nĩ ũkona mũndũ agĩgĩtheka ona nĩ kuno ngĩakĩoya mbica hũre wega biũ na nona ũcio nake no mũrwaru ũcio nake no another patient ona ũcio no mũrwaru ona ũcio mũndũ akĩrĩ mũrwaru ona arĩa mathiaga mũndũ agĩa na accident kwagĩa na accident handũ akwamba gũteithia mũrwaru rĩ makoya mbica kũhũra rĩ they are equally mentally sick na gũpost retha batuĩke nĩ mauma mbere kũpost these are equally mental cases I'm telling you as a matter of fact nikio tugaga we shall know them by their fruits tumenyaga mbata nĩ gũthiĩ ta mbata if it walks like a duck clocks like a duck it is a duck definitely it is a duck kugo nao mũndũ ũcio na akĩthiĩ kuoya mbica hũra ya mũtumia ũcio njaga handũ amũpite na atimia arĩa wonaga wega gũkũ moyaga tauro mathi makahũmbĩra mũtumia ta ũcio na atimia amwe nĩ macokerie ngatho mũno na ndacokeria Dr. Beth Nyambura wa Gaitho ngatho na arĩa angĩ tondũ kũrĩ andũ makoragwo na ũmũndũ ngoro-inĩ ciao ndũngĩtuĩka ũratĩkĩra andũ arĩa angĩ advantage nĩ thĩna wao so handũ haku yacuka mohe mũtumia ũyũ rĩ angĩ mathiaga kũhũra mbica it's quite unfortunate integrity na kĩndũ gĩtagwo values rĩ ciugaga nĩ kwara-ini ciĩko ciaku with your values harĩ ũndũ ũngĩũka rĩu ũthugume gũkũ nja gũkũ parking ya media nayo tiura ino rĩ mũndũ ũcio nĩ nomo hapana kana agĩthiĩ aite fertilizer ĩno tarabatara process ya factory aite hau nja rĩ ndwamenya mũndũ ũcio nĩtwamenya nĩ agarũrĩte mbaũ biũ kana ũthiĩ gũtirĩ kũrakinya hingo ya kũinwo umĩre harĩa mbere mathabahu-inĩ wambĩrĩrie kũina na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo order na sequence ya maũndũ so integrity nĩ kuga no nginya ũkorwo ũrĩ mũndũ wĩna mĩtugo mĩkinyanĩru na mũndũ ndetagwo mũndũ mũgima nĩ kĩũga to njĩraga andũ kamena nĩguo njĩrire ashirika ACK Bishop Kĩahuria growing old is mandatory gũkũra no nginya tũkũre njĩraga andũ growing old is mandatory but growing up is optional
kugimara ni mundu tuaga matua makugimara tondu kuria thuria miaka 90 na atimia miaka 90 mareka ucio cia mwana wa standard 3 sometimes tuki understand kuri process ingi cia uko ikinyanire mutundini wa mundu na nwe gukula guti identify ga mundu no wa muhire uriku utira kumenya kana uri mweka nduri mugi na nikionaga ona ngari ingitwarithio ni kirimo tauna ngari ya mundu ya muthomu muno thiini wa thi ngikira ni kirimo no gwetikira guthie ndiregaga na mwaki ndurega gucina mundu muthomu ati ona atrithagiria andu itu mwaki watu gucinaga otorio gitorio cinaga mundu rongi wa kawaida so kiria kiri vata niwe hotaga kwi distinguish kana kweheranĩria na ũrimũ wa andu nigetha ndugatanio na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo gĩkĩgu so nĩkwenda kwĩra andu horo wa kĩndũ gĩtagwo values ciĩko ciaku na mĩtugo yaku mahinda macio Ngai akuhete ũgĩkinya nĩ cioneki ciaku cia